The mweshia kiroko niguo president wa bururi wa Iran Ibrahim Rais ekinyirie thingiraini wa Iregi county-ini ya Nairobi kuria amukirirwo ni president William Ruto thutha uria atongoririe mihango ya guthurima ngadi ya gitio. Thirikari cia Kenya na Iran ikoretwo ikirutithania wira kuma mwaka wa 1963 na hindi ya icera riri ma president a mabũrũri ma meri ni maiguithanirie gwĩkĩranĩra ngirimiti 5 cia ũiguithanio iria irahutia honge itiganĩte ta biacara, ũrĩmi na ũkinyanĩria. President Raisi and I have witnessed the signing of 5 memoranda of understanding on cooperation in information communication and technology, fisheries, animal health and livestock products, and investment promotion. These memoranda will enhance and further deepen our bilateral relations for sustainable growth and development between our two countries. Kuona bururi wa Kenya wendagiria bururi wa Iran macani na kahua, naguo bururi wa Iran ukienderia Kenya maguta, kapeti na mashini itiganĩte, President Rais augite we na President Ruto ni mari na itanya ria kuongerera thogori gatagati ka mabũrũri ma meri na gĩcunjĩ gĩa 10%. None of us is satisfied with the current volume of trade and the current economic exchange between countries. The target that we have set that in the first step, it should be multiplied by a tenfold increase in comparison to current volume of trade and current economic and trade exchange. Oho President Raisi augite bururi wa Iran ni werutĩire gutambiria bururi wa Kenya utaramu wa guthundura mitambo ya kĩrĩu na ũgĩ wa science. We are ready to declare our readiness to share our experience with Kenya and the dear people of Kenya. We have a wealth of experience in the field of economy and science and technology. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere president wa bururi wa Iran aracera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ihinda-inĩ rĩa mĩaka 11 mĩhĩtũku, kuria thutha wa gucera bururi-inĩ wa Kenya, President Raisi agucera mabũrũri-inĩ ma Uganda na Zimbabwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.